ukorwo na atumia ingĩ nĩguo Ngai angĩenda makiria. Rĩu atumia arĩa matarĩ na athuri nĩ aigana bũrũri ũyũ. Matirĩ makai. Nĩ kĩama kĩrĩkũ Ngai akaringa aikũrũkia arũme kuma igũrũ mamahikie. Nĩ mahĩtia mũno kumbwo ũteo kana wage kũhika mĩaka yaku yothe. Wokire thĩ gwĩka atĩa? Wage mwana waku, wage ciana igĩrĩ. Woja kanitha ũkai inyuothe na mũhikanie. Njĩraga andũ come okorwo nĩ ũkũhota hikia mũtumia ũngĩ. Iondo ici ciokire culture itũ ya nino nĩguo twambirie kũgĩa na atumia na ciana cia ndigwa, atumia a ndigwa, atumia matarĩ ciana, na andũ kũriganĩrwo nĩ Ngai nĩkĩo andũ marakua marĩ anyinyi, atumia magatigwo marĩ anyinyi nĩ ũndũ wa watho wa Ngai, na watho wa Ngai nĩ mũhũthũ mũno, very easy. So karibu sana, twire marĩtwa maku nĩguo mwĩroreri witũ akorwo akimenya mũgeni witũ. Njĩtagwo Apostle John Rofe na ndĩ Mũgĩkũyũ, ndĩ Mwĩthaga wa mbarĩ ya Mwaria, na ndĩ mũhonoku nĩ Ngai ũndũmĩte nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ. Na kĩrĩa gĩkĩ Ngai andũmĩte nĩ tondũ o ta ũrĩa Johana atũmĩtwo nĩgetha ũkĩharĩrĩrie gũka kwa Mwathani Jesũ gũciarwo, na niĩ ndũmĩtwo ngĩharĩrĩria gũka kwa Mwathani nĩgetha revive Mwathani ekwĩonania thĩinĩ wa andũ arĩa atheretie nĩgetha kanitha wa kĩrigĩrĩrio wambĩrĩrie. Ũguo haha tũrĩ gũkũ nĩkuo ngoragwo, ndĩna kanitha wĩtagwo Living in the Truth Ministry. Andĩkĩre na mũthuri we na mũciĩ wake, ndĩmũrathime, na ndĩna atumia akwa na ciana cia ihĩĩ 8 na ciana cia airĩtu 6, na nyonaga tarĩ niĩ mũthuri ũrĩa mũrathime mũno thĩ ĩno yothe, na nĩngĩkenire Ngai tondũ wa kuona nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũka na revival ĩno ĩroka. Rĩu niĩ wĩra wakwa nĩ kũharĩrĩria andũ, na ndambĩrĩirie last year ngĩkorwo ũrathi mweri 30 ngiuga ndini nĩ igũthira, na ndini igũthira tondũ wa kĩndũ kĩmwe, matiĩkaga ũrĩa Mwathani Jesũ abangĩte kanitha wake ũkorwo hana, na nĩkĩo kwĩna mathĩna marĩa mekuo, no nĩ gũkwagĩra mũno tondũ nĩ aharĩrĩirie kũrũgamia kanitha wake. Kanitha wa Mwathani Jesũ wokĩte gũtũbundithia ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara nĩgetha shaitani akorwe haraihu na ithuĩ, tondũ o mũthenya tũkorwo na shaitani all over, na shaitani akorwo akuĩtwo nĩ andũ. No ũma nĩ atĩ Ngai we mwenyewe no nginya wĩtĩkĩre akũhũthĩre, ndangĩũka by force, no shaitani oka okĩra na ũtekwenda. Rĩu nĩ ndagĩkena nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Ndaigua wauga wĩ Mũgĩkũyũ mũhonoku harĩa thĩinĩ wa introduction yaku, no nyende ũtarĩrie mwĩroreri witũ ũguo nĩ kuga atĩa kamwĩra tũingĩrĩte thĩinĩ wa topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kũhonoka rĩ, Mũgĩkũyũ nĩyo foundation ya mũndũ, na foundation ya mũndũ okĩte gũthondeka. Nĩ important ũmenye mũtaratara kana mũbango wa mũtũrĩre ũrĩa wabangĩtwo, no Ngai wabangĩire andũ. Tondũ shaitani ũcokaga goka baadaye akaingĩra akahĩngĩca andũ, ũkagĩa na arogi, ũkagĩa na andũ a mĩthemba yothe. Rĩu niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ mũhonoku, Jesũ okaga gũtwĩra ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ witũ. Ũguo maũndũ marĩa Ngai atakananĩtie, tondũ Ngai nĩ Ngai na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtwĩraga ũrĩa tũgũikara kana tũtegũikara. Maũndũ maingĩ marĩa twĩhĩngĩcaga namo nĩ maitũ ma kwĩigĩrĩra. Ũguo niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ mũhonoku, nĩ ndacĩtie, nĩ ngurarĩtie, nĩ thĩnjaga, nĩ ndutagĩra Ngai magongona. Actually rĩu thaa ici harĩa Ngai anyambararĩtie, nĩ ndutaga igongona kwĩ Ngai rĩa gũcokia ngatho. Na kanitha ũyũ nyambĩrĩirie nĩ wa maũndũ ma mũthemba ũcio, na maũndũ marĩa mekagwo tene nĩ Ibrahimu, maũndũ marĩa mekagwo Gĩkũyũ nĩ Gĩkũyũ tene, athuri arĩa mathĩnjagĩra Ngai magathĩnja na gũkoira mbura. Ũndũ ũcio nĩguo ũracoka, no ndũgũcoka ũguo tondũ nĩ tũkũinainio, andũ nĩ mekũinainio, arĩa othe mahĩngĩcĩte ũma wa Ngai nĩ mekũinainio hanini, na thutha ũcio nĩ gũkwagĩra. Ĩyo nĩ ndereti ya mũthenya ũngĩ Apostle. Gĩtũmi gitũ kĩnene mũno gũkorwo haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria nĩ tuonete andũ makĩyumĩria na njĩra nene mũno thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na magakorwo makĩarĩrĩria athĩnjĩri Ngai, na koguo kaingĩ nĩ twĩragwo tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩorota ndungata cia Ngai. Mawoni maku nĩ marĩkũ Apostle? Andũ nĩ mararia ũhoro mũno wa ndungata cia Ngai, na madam gwetwo Ciro wa Oakland nacio nĩarĩtie mũno na ũtuka nĩ akĩmaruma makĩria, na nĩ arahĩtia nĩ kũrumana, twagĩrĩirwo nĩ kũrumana. Na ithuĩ twĩ ndungata cia Ngai, foundation itũ nĩ different, andũ a mĩthemba mĩingĩ.
na ndũngĩmenya Ngai na ndũngĩmenya Shaitani. Na mũndũ amenyekaga kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩ mũkamemenya na matunda mao. Na matunda nĩ maũndũ marĩa mekaga. Maũndũ nĩ marario na nĩma ũrĩa arahota kuona maũndũ ma mũthemba ũcio ndiũĩ. No ũndũ ũyũ Ngai no abangĩte nĩ kĩambĩrĩria gĩa kwanĩka andũ arĩa matekaga wega no merigitanĩtie na kanitha wa Kristo. Tondũ kanitha wa Kristo nĩguo andũ othe moigaga ndĩ mũhonoku ndĩ mũhonoku ndĩ mũhonoku. Though tũthiaga makanitha mwanya mwanya na andũ nĩ meyumĩrĩtie mwanya mwanya, ũkaga o mũndũ eciria nĩ ngũhunjia, o mũndũ eciria nĩ ngũhunjia, no aingĩ ti a Ngai. Kwaria ũhoro wa ma, kumio tene ti a Ngai, no ndũngĩmenya. No tondũ aroka na rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ ageka atĩa, aingĩ ti a Ngai, na nĩkĩo ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩrĩa othe manĩkwo. Aingĩ mũno maranĩkwo na nĩ mekwanĩkwo nĩ ũndũ wa the awakening ĩrĩa ĩkuo, na awakening it is not going to stop. Na ũndũ ũyũ wothe ũkũrigĩrĩria na kĩ na kĩndũ gĩtagwo revival. Nĩ revival ĩrambĩrĩria, na revival ĩno nĩ revival of the truth, ũrĩa ũhonokio ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtũmaga mũndũ aikare ũrĩa Ngai abangĩte kuma kĩambĩrĩria. That is where we are heading. No nĩgetha ũhonokio ũcio ũke, no nginya kĩũndũ kĩrĩa gĩkuo gĩtemwo na gĩthire, na nĩkĩo kũrathiĩ na mbere. Maũndũ macio mothe ũraigua atĩ kuoruta ndungata cia Ngai, by the way ti ndungata cia Ngai, nĩ ndungata cia Shaitani. Mũndũ wothe wĩkĩte maũndũ macio angĩkorwo nĩ ma, ũcio nĩ ndungata ya Shaitani. Na Ngai witũ nĩ very perfect. Mathayo 5 mweri wa 48 Jesũ akĩheana maathani maingĩ ibuku-inĩ rĩu rĩothe, akĩrĩkia akiuga atĩrĩrĩ, mũtuĩke akinyanĩru tondũ thoguo Ngai wanyu nĩ mũkinyanĩru. Na agĩcoka ũrĩa ũkahĩtithia kawatho kamwe ga tũtũ, kamwe tu nĩ arĩtuĩkaga wa gũtuĩrwo. Tũikaranagia na Ngai hamwe na ithuĩ, no nĩ tũikaraga ta Ngai atarĩ kuo, tũkehia tũkĩrwo atĩ nĩ gũkagoka. No Ngai, God with us, na nĩ ũndũ mwandĩke nĩ mũgacererwo kana agetwo Emmanuel, nake nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. No maheni marĩa mokĩte nĩmo maroka gũthira, atĩ Jesus is coming soon. Tũkĩriganithĩria atĩ God is with, Ngai hamwe na kĩ na ithuĩ. Ĩyo nĩ revival ĩroka, na andũ acio foundation aingĩ ona nĩ ogi mũno, na mũrekanie na Shaitani nĩ mũkari. Aingĩ ona matiũĩ moigaga nĩ Ngai mareka atĩa maratungata, no makorwo magĩtungata Shaitani, no mena benefit ĩmwe, nĩ mathũkũmaga tondũ makĩheagwo mbeca nĩ andũ, makaheo magongona, it is a way of income. Na nĩkĩo nawe weciria karĩ kũgacĩra karĩa gũthũkũma na kwa mbeca, na waria na andũ tondũ andũ matikĩũĩ marĩ magĩkuma thutha, tondũ andũ nĩ mendete Ngai mũno, mendaga mũndũ wa kũmatongoria. Ona wewe weigua nĩ ũkwambĩrĩ, no he ũrutani ũmwe tu peke yake, na nĩguo gũka. Mũrutani ũcio woka thĩ ĩno yothe, kanitha nĩ ũyũ nĩ ũmwe, na kanitha ũcio nĩ njugaga atĩ Ngai ndonaga kĩrĩma kana nduma, agĩũka gwĩka ũrĩa arenda gwĩka, na andũ metĩkie kana marege. Kanitha nĩ ũyũ nĩ ũmwe, na nĩ ũkũrũgama. Kĩrĩa kĩrathomwo Catholic, kĩrĩa gĩgũthomwo PCA, Anglican, mahunjio mau mothe ma andũ aya individual, the comedians that are there, nĩ makanitha maingĩ mena, we are like motivational places. Na most preachers are also very much comedians, nyũmba-inĩ cia Ngai. Icio ciothe kanitha cirĩizĩtwo na rĩtwa rĩa Ngai. Kanitha nĩ ũkũrũgama na nyũmba cia Ngai nĩ ũkũgĩa na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. So andũ acio ti ndungata cia Ngai, mũndũ wothe wĩhagia ti ndungata ya Ngai. Tondũ ndungata ya Ngai you must be perfect. Noguo andũ maigaga atĩ it is impossible to be perfect. It is very possible. Actually it is very easy. When you are a perfect person, ũgũikara mũtũrĩre wĩna thayũ, mĩrimũ yage, ndũgathũkangia mbeca ciaku thibitarĩ na kũrĩa kũngĩ. Mũtũrĩre ũroka hivi karibuni gũkorwo mwega mũno, andũ mathikĩra Ngai. Tondũ Jesũ ũcio wokĩra nĩ ahonagia andũ mĩrimũ rĩ, kĩrĩa kĩagĩtũma tũkue twĩ ciana nyinyi rĩ, na ciana citũ igakorwo ciĩna mathĩna maingĩ. Nĩkĩ? Tondũ nĩ twaregire kũ embrace watho wa Ngai ithe witũ. Nĩ ndaigua wauga maratungatĩra ngoma. Hihi mũndũ angĩhota kũmenya atĩa ahunjia acio maratungatĩra ngoma? Mwathani Jesũ oigire ũngĩmamenya na matunda mao. Ũngĩigua mũndũ nĩ anjia gũcukwo ena mũkawene, nĩ acukwo maita merĩ matatũ, harĩa hena ndogo hena kĩ? Hena mwaki. Ũngĩigua mũndũ nĩ aramenya ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩmenya nĩ atĩ ũkamamenya. Andũ nĩ moigaga atĩ tiga gũtuĩra mũndũ, no gũtirĩ mũndũ ũtuagĩra mũndũ. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtuagĩra mũndũ. Mwathani Jesũ for example oigire atĩrĩrĩ, niĩ ndinoka gũthũkia watho, ndoka kũ practice. Ũguo ũhoro wothe wa Mwathani Jesũ is founded na watho wa Ngai. No mũndũ oke akwĩre tũtitũraga nĩ ũndũ wa watho, ũguo peke yake
ni cia ndiba kaiti na ndiba ni cia ndiba, meaning that mundu ucio ndaratungata Ngai uria original. Mundu wothe kanitha wothe utabundithagia watho wa Ngai, andu acio maratungatira wendi wa shaitani, na nikio miturire itwikite atia ithukite uguo. Athuri nao ukona matire kanitha-ini tondu mubiro wa mundu murume ombitwe na Ngai thiini wake, maikaranga makona ai handu hati hega. No korwo kanitha ithomithagia watho wa Ngai, mundu abundithio kwenda Ngai na ngoro yaku ni kuga atia utihe thabatu uria kwagirire, tondu uti mundu utihe thabatu. By the way, Ngai ndakorwo makanitha-ini maitu at all, tondu wathukia watho wa Ngai umwe mwathie mwihumbite uria mwenda kwihumba makanitha-ini, God is not there. Na tondu Ngai ndari kuo nikio turamamenya na ciiko ciao, matunda mao. Mundu ya maundu bothe arakwira maundu ma sacrifices na timatiandikitwo thiini wa kirikaniro kia tondu Jesu niwe muthamaki na kanitha no wa Jesu, na Jesu ndetagia ki ma sacrifices. Maundu mau no megutuma umenye maratungatira shaitani. Tondu wa kanitha ringi Ngai ndakoragwo kuo, nikio ii andu maragithii na guku irema-ini gukwihoya. Kanitha ni nyumba ya Ngai, na nyumba ya Ngai ndipendaga na mutongoria uria wikuo. Mutongoria ucio ni orekagiriria roho wake. Uguo maroho ni maingi, roho uria weru niguo ugutongoria. So mundu akiuma agithie kirima-ini kuhoya na kadhalika, which is very good. No ni haundu nyonaga wagirire na ngiona nie ngiciria muno mundu akiuma gwake agithie kirima-ini kuhoya, mutumia agathie, muthuri agathie, muthuri akona dini yake ena roho wake mwanya, mutumia dini yake ena roho wake mwanya. Indo icio ciothe ikarehe division. Gukoro muthuri uria ena shaitani ni athie kwe mutumia ni amwirodo, tutikaiguithania, na nikio kwina ndigano nyingi muno micii tondu tutira cultivate roho umwe. Ngai abangite tukorwo twina roho umwe wa mwana wake Jesu Kristo. Uguo mahoya mau maraihu ningi Jesu ni akananitie, na watu akuhoya ri hoyaga yu mutikahane ta hinga. Mundu agathia ugakorwo akiokia gikiro igatia, ugakora twe kuu tukomete ithuothe no kurira turarira, no ni turiganirwo ni gwika uria kwagirire. Ngai aturathime tutige kurira. Uguo uthie irima-ini muno ati kuhoya na kadhalika ti anja, no ni part of the confusion iria ikuo, na uma uria uroka ni ukumenya, andu othe ni mekumenya this is a way to worship God. Njira ino niyo ya wikania na mundu urio na mundu urio ungi, na uria kuroka ni atiriri that community living. Mundu mugikuyu niki kianyitanitie mugikuyu ni culture yake niwe gucoka, na yacoka watho wa Ngai enda mundu uria ungerewikite atia wendete wende Ngai. Kanitha wa Ngai uyu twikuo witagwo nyumba ya ihoero, na wanyita the real church. You don't have to go to the mountains tondu Ngai haria uri nikio ni kuhingicwo. Nona ithuothe ona ni no ndanathie mahoya ma muthemba tukimathanga, but finally ngimumenya na riu ndimwaragiria akanjokeria na akanjariria na akanjira maundu maria mareka atia. Riu kiria kiratuma menye maundu ma muthemba ni tondu twindugu na Ngai ni anjiraga I am doing this. Rira andu mehuge anytime he can strike, na ra strike ki ekwamba kunina ndungata icio na njira ciake, nigetha andu othe mahinguke maitho mamurore we mwenyewe na marumirire urutani wake. Ti muingi njiraga andu ni Mathayo, Mariko, Luka na Johana. Wamenya kuhoya akubundithirie kuhoya atia, tiga kuhoya ta hinga. Hoya tu gwabundithirie tondu Ngai oigite Ngai ni akorwo akimenya kiria twina bata wake tutekete atia tutekete atia. We rumbuia watho wa Ngai ti athoguo na nyuko ria kwagirire. Muthuri we na mutumia wake aracie tene ni tene, kuu nikuo gutia muciari uria utaracitie na no areta Ngai. Ngai ucio ndoi Ngai mwanyita ndungihota gwikara na mwana wene miaka miingi ahana nurete wina mutumia wene na nduri warathimwo ni nyina na ithe. Uyu ni maundu maria maturi ti kindu kingi, na hau niho unduire kana culture itu yukagira, na niyo yaninirwo ni ndini ici. Riu kanitha uria uroka, kanitha wa Kristo, to be founded na culture citu. Kanitha ni watho wa Ngai, gutiri undu ungi, na it does not conflict na watho wa Kristo. Tondu ndaigua wagweta we ni uri wathie irima-ini ri no gini undu corera mbica kungiko kuhana kana kuria wathire. Ni ndanathie, actually ndathiete Heaven's Gate na twathie kuo maundu maingi ni ukuruta ona ndanaruta sacrifices ngetha Ngai nigetha njoke ndimuone. Ni calling yakwa ngoretwo ndi very serious with God miaka 3 na nuthu, na ndire kindu kingi thomaga Mathayo, Mariko, Luka na Johana. Na ni wega athuri mathiage
no njuga atumia matiga gutira mathiete na kumuona atumia ni athuri na Ngai abangite ona Mugikuyu Ngai abangite nigetha andu maikare me kindu kimwe Ngai abangite muthuri amumathe abundithie family yake uria kwage tondu Ngai ndahurithanagia mutumia ombetwo ni undu wa muthuri ni advice korwo gwaku gutiri na space enough no uthie kundu kuu gwita muthuri na wathie kuo ri urathie kumatha Ngai umumenye ni undu wake but then tungikorwo turarumira watho uria wagiri you don't have to go there tondu ni mathina matuma twike atia tuthie kuo na mathina mokite ni undu wa gwika atia wakwaga kumenya watho wa Ngai tondu kumenyerera watho wa Ngai ni kumenyerera ugi kana muoyo uguo present ni njega tondu ta for example andu ingi maikara tunyumba tondu mwemwe na nduhata kuhoya uria nduhata connect na Ngai uria kwagirire na makanitha maingi andu ni Ngai makoretwo makimatha no Ngai ni aroka na njira nene na aroka through people tondu Ngai ndangihuthira riera ahuthagira mundu na mbaga gutheria mundu ni ndi umwe waria matheretio ndio ni andu igana atheretio na ndireciria mwaka uyu ni uguthira ateyonanitie ahunjia ciothe maandikitwo ni ciro wa ukradi ni moko igwira whatever you but I don't know the date tondu hana muici the moment that he is going to strike tutioi no ni aroka that I know ni ajirite aiga ni gutherekera na ni ngomanina niguo aroiga hindi ciothe uguo ni uri athikiriria okorwo ni wihagia tatiga gucoka kwihia tondu wihia ucio niguo tuma gwika atia tondu mucara wa mehia ni gikuo exactly he undu wakorwo ukigweta wigie kumenya Ngai no twende kumenya thabari yaku ya kumenyana na Ngai yatarie atia no ndimutaririe thabari yakwa ya kumenya Ngai rekio ndatura kanitha wa PCEA na ni kwega muno kundu na gutiri kanitha wi mutaratara mwega ta wa PCA na ndikuo ri ni ndorire ni twakanagio muno kuingira ciama-ini cia athuri ongimatha Ngai ni ndenda ciana ciakwa irugame wega ngingira kiama-ini gia athuri kiruta mburi cia athuri ri okuo na ngiciria kurathima mwana wakwa arua wa kahii about 2021 hingo ya corona aruite April muthenya uria aruire ndamurathimaga ndawire mugambo tuku nyine ni njira na ni uhoro wa ma na ni muoyo na gutiri wakinya kuri ithe witu atokire hari nie ngituka so much interested with that very soft very good and sweet voice ya mwathani Jesu ngenda kumenya kiugo kingi o giothe oigite ngiambia kurumirira ciugo ciake ciothe ci thiini wa ibuku ria Mathayo Mariko Luka na Johana ni ndi mabuku mangithomaga na ndathomire macio tukimenyana nake iyo ni thabari yakwa utuko na muthe I would wake up ngahoya utuko ngiambia kwaria na thiomi ciakwa ngiaria he takes over my tongue na aragia na Gikuyu aria na Gikuyu ngamenya nete arenda na every now and then kĩonde amwĩra awĩra nĩ ngũka nĩ ngũthereria nĩ ngũnina tondu andu ni mahĩtĩtie na nĩkĩo gũthũkĩte na no aroka gũthondeka aroka revive wĩra wake so the main thing thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo na kadhalika ũrĩa Ngai akoragwo agĩka nĩ gũtweretha watho wa Ngai ũrĩa Ngai endete na and then the parables the aheana ũhoro na parables ni example ni for example ya maundu uria Ngai endaga uria wĩ gwikara for example the parable of the good Samaritan akuonie nigetha tuike a good neighbor ni kiureka so gutiri undu ungi muritu ni njira andu othe tiga gutira uthiukite Biblia yothe kirikanio kiria gikuru ni gutuika giatuikire renewed uguo no kirikanio kia Ngai namo gitiari kiuru to Ngai ndacenjagia so I always tell people make sure you focus na urutani wa Jesu Kristo mabuku ma Paulo mokire kuhingisha na mokire deliberately na niho ona kirikanio kiarikitwo atiriri ati hei gwega kinya shaitani ahenie thi yothe ihinda riri ithuothe tuhenetio this reawakening ni ihinda ria shaitani kuingatwo na ingatwo tukona thayo mwingi muno na thi yothe gukorwo irorete Kenya thi yothe God is awakening everything in Kenya and once we start operating kuringana wendi wa Ngai even America this country nemukajuria to be the greatest nation all over the world according to the rĩu mugambo wa Ngai ukiaria rĩu awakening yakwa yukite thuru guthoma kirikaniro nganda study watho wa Ngai na gatagati ka muthemba ucio Ngai akinjariria akinjira thiuguraririe aka akuothe ngiambiriria 2020 ngotho na thabari na muno ni ndacitie na ngauraria tutura tunyua kamurati na kadhalika maundu ma muthemba ucio na gikeno kinene muno thiini wa mohiki maria ngoretwo namo matatu
na nĩ mohiki manene mũno. Nĩ Ngai ũnjĩrĩte guraria thiũ racia no guraria ũrĩkie, tondũ Ngai ndahũthagĩra mũndũ wĩna mathirĩ, Ngai ndahũthagĩra mũndũ ũtekĩte ũrĩa ende, tondũ nĩ wendi wa Ngai mũthuri ahikanie. Kĩambĩrĩria biũ Ngai oigire atĩrĩrĩ, mũthiĩ mũihũrie thĩ na mũmĩathe. So ũguo rĩu watho wa kũhikania, kũũrana na kũihũria thĩ nĩ watho wa Ngai. Hingo yothe Ngai akũhe mũtumia na akũhe ciana, every mwana okaga na indo ciake wathĩkĩra Ngai. Ũguo wĩna mũtumia ũmwe kana erĩ, mũndũ athiaga na mbere gũtonga. Ũguo athuri arĩa metigĩrĩte kũgĩa na mũtumia ũngĩ rĩ, maũndũ merĩ na mũndũ no ongere nĩ egũtonga na agĩe indo ciake. So that is my journey with God, na ndĩreciria no kaũndũ kahũthũ ũguo. Yes. Apostle, ukiuga wĩna atumia aingĩ, rũkwĩrwo thĩinĩ wa kanitha yaku nĩ ũratindĩkĩrĩria ashirika, especially the men, gũkorwo makĩgũrana, makorwo na ahiki aingĩ? Actually gũkorwo na ti ahiki nĩ atumia. Ti ahiki nĩ atumia. Gũkorwo na atumia aingĩ nĩguo Ngai angĩenda makĩria. Rĩu atumia arĩa matarĩ na athuri nĩ aigana bũrũri ũyũ. Matirĩ makahi. Nĩ kĩama kĩrĩkũ Ngai akaringa aikũrũkia arũme kuma igũrũ mamahikie? Nĩ mahĩtia mũno kumbwo ũteo kana wage kũhika mĩaka yaku yothe, wokire thĩ gwĩka atĩa? Wage mwana waku, wage ciana igĩrĩ. Woja kanitha ũkai inyuothe na mũhikanie. Njĩraga andũ, come okorwo nĩ ũkũhota hikia mũtumia ũngĩ. Iondo ici ciokire, culture itũ yaninwo nĩguo twambirie kũgĩa na atumia na ciana cia ndigwa, atumia a ndigwa, atumia matarĩ ciana, na andũ kũriganĩrwo nĩ Ngai, nĩkĩo andũ marakua marĩ anyinyi, atumia magatigwo marĩ anyinyi nĩ ũndũ wa watho wa Ngai, na watho wa Ngai nĩ mũhũthũ mũno, very easy. So kanitha witũ, I don't restrict anybody. Mwathani Jesũ oigire atĩrĩrĩ, gũtirĩ hingo mũrutwo nĩwe disciple angĩneneha gũkĩra mũrutani. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũguo niĩ hana ndingĩkwĩra ndũkahikie mũtumia ũngĩ atakĩrĩ mehia. No ugire guoya tona atumia erĩ na atatũ na ana, ona ũmwe ciothe nĩ ũgũcigana cioro. Ũguo no nginya ũkorwo wĩrĩndĩ kũrũa na ngoma ciaka, wahikia atumia aingĩ na ndũngĩhota kũrũa na ngoma ciaka ũtarĩ na Ngai thĩinĩ waku. Ũguo rĩ, I have no problem with that. Mũndũ ũkwenda kũhikia mũtumia ũngĩ nĩ gũ solve problem ĩ society-inĩ. Open up your eyes. Ũndĩra hingũra maitho. Atumia arĩa mararĩra socio makĩaganaga kũu social media ta kĩndũ kĩngĩ, tondũ nĩ mateirwo na makĩaga mũndũ wa kũmatha. Mũtumia abatarĩte gũtongorio na Biblia nĩ yugĩte nĩ ũrĩa athagwo nĩ mũndũ ũrĩkũ? Nĩ mũndũ ũyũ, na nĩ ũrĩa athĩkaga. Na nĩ ũrĩigua harĩ Genesis Ngai akĩmwĩra nĩ ũndũ wa wĩhia ũcio, nĩ ũrĩa athagwo nĩ mũthuri ũyũ, na nĩ ũrĩa ciaraga, nĩ ũrĩa na ruo rwa gũciara, na no ũrĩ mwenda na no ũrĩ mwendaga. Ũguo tiga no harĩa Saitani ũkaga akaingĩra atumia magatũra marũaga. It is a simple thing. Mũthuri ona Solomon arĩ akuo, Daudi arĩ okuo, na andũ acio marĩ mũno na ndũgũ. Andũ acio nĩo tũrenda kĩhinda gĩkĩ, na thĩ ĩno nĩ ĩkwagĩra mũno. Ndaigua gweta kamũratina. Thaa ici nĩ ũkuona ta ahunjia aingĩ mena ũhinga mũingĩ mũno thĩinĩ wa kanitha, tondũ nĩ marera acirika matibatiĩ gũkorwo magĩka maũndũ mao ma ũndũire. Mwathani Jesũ rĩ aragia ũhoro wa maũndũ marĩa mothe mekagĩrwo nduma-inĩ nĩ macaitani. Na njohi ĩrĩa athondekire Kana ya Galili na athondekire hingo ya ũhiki, na kaingĩ mũratina ũrĩa wahũthĩkaga ona Ũgĩkũyũ-inĩ ũhũthĩkaga thĩinĩ wa magongona ma ũhiki na katharika. Nĩ mũndũ angĩkuĩra ithuĩ tũtihũthagĩra mũratina kana njohi tũrĩ ahonoku, mũndũ ũcio kĩoho-inĩ gĩa caitani, nĩ ahĩngĩcĩtwo, tondũ rĩngĩ maithe mao moigire tũrĩkaga ona nona, na we nĩ woka atĩ nĩ ũĩ Ngai ndikũhũthĩra, ũkanyitwo nĩ kĩrumi. Na nĩkĩo ũrona mũndũ nĩ mũhonoku na ena mathĩna maingĩ mũno gwake, ararwara ta mũndũ ũtoĩ Ngai ona hanini, tondũ wake wa irĩko na irĩkanĩro cia Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ ohithanagia mũratina na waini ici tũnyuaga kanitha-inĩ. For example, Jesũ oire waini hingo yake ya gwĩka atĩa, na andũ makageria kuuga kana nĩ sweet wine. No, wine is wine, na waini nĩ njohi, na njohi nĩyo ĩthondekaga magongona, nĩ ya kuohithania. Icio nĩ cioho, no ndũgakĩnyua ũrĩo ta mũndũ mũkĩĩgu, ndwagĩrĩirwo nĩ kũnyua ũgũage kana njohi ĩtagwo gacohora kohoro. Wanyua rũhĩa rũmwe kana hĩa igĩrĩ rĩ, ũkahorera, ũkaria, ũkaigua wega. Ningĩ wakĩnyua makĩria rĩ,
nĩ hotaga mũndũ ya kũhota ona nĩ ũkĩremwo nĩ kũ-maintain mũtumia waku na mũciĩ waku. Ti wega kũnyua makĩria, nyua karĩa ga gũthondeka nda yaku na meciria, tondũ he hingo mũndũ akorwo mũndũme no wa mathĩna maingĩ, kanyua kanini tu rũhĩa rũmwe kana igĩrĩ ndũgakĩrie hau, wakĩria hau igua mũkenete mũno na ndone nĩgetha ona andũ mũndũ anyuaga athiĩ agĩthugumaga ũcio ekĩoho-inĩ gĩa caitani. Na rĩu caitani atũgeragia na maũndũ marĩa mega hĩndĩ ciothe, na maũndũ ma mũthemba ũcio wĩna ũũgĩ ndũkanyue wĩhithĩte ũrehitha nĩkĩ na ndũrĩ mwana. Na nĩkĩo twarĩ na watho originally njohi ndĩarĩ handũ hothe, he athuri arĩa he ikĩro na maũndũ mau mothe nĩ megũcoka. Tũkona gĩkeno kĩnene mũno revival ĩno ĩgũka, ahunjia ciothe nĩ mekweherio aingĩ ao na kanitha cio cituĩke converted. Kanitha wothe dini ciothe cirĩithĩtwo na rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩguo ngũmera icio dini ciothe nĩ ikũgarũrwo na acio maraiga nĩ ciao mekweherio mũno na ithiĩ na mbere no cigũtongorio nĩ elders andũ matũrĩte ũtũro na magatoria. Mũndũ ũthiĩte gũtũra ũtũro na gũtoria nĩ atĩrĩrĩ, it is bad to be led by a blind person. Mũndũ ũrutaga wĩra wake nĩwe kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ti mũhoi, nĩwe kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kuuga atĩa, tondũ gũtirĩ ũrutani ũngĩ wĩ thĩ ĩno atĩ gũka naguo. Ũrutani nĩ ũyũ ũmwe wao wa Mwathani Jesu Kristo. Ũguo ici ndeto ingĩ tũiguanga nyendete pastor fulani nĩ cioho. Pastor nĩ ũmenye ona we no ũtuĩke pastor wamenya watho wa Ngai ũrĩa ugĩte. Na Jesu akiuga atĩ Matthew 5 I think verse 17 to 19, ũrĩa wothe ũka practice, every person ona atumia ma practice mabundithia andũ arĩa angĩ. No mũtumia hĩndĩ ciothe agĩrĩirwo nĩ kũbundithia rungu rwa mũthuri nĩgetha angĩhĩtia, tondũ mũthuri no Ngai he maũndũ mũtumia angiuga kũringana na ũrĩa Ngai akoragwo ahana, mũthuri akamakanja, tondũ Ngai ndahũrithanagia na mũtumia no wa mũthuri na mũthuri is answerable to God. He handũ wa gweta kanitha mahũthagĩra wine, naguo ũndũire ũhũthagĩra mũratina, no kaingĩ nĩ tuonaga ahunjia magĩthiĩ kũrathimana mahũthagĩra anointing oil kana maĩ, hau naho atĩa? Ona maĩ no marathimane nĩ ũndũ wa wĩtĩkio, nĩ mawĩtĩkio mwanya, na kĩndũ iga atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo kuona wĩtĩkio ũyũ okorwo Jesu ahũthagĩra wine, okorwo ithuĩ gĩkũ twahũthagĩra mũratina twĩtwo. Jesu ahũthagĩra wine tondũ kũu nĩ Hebrews na ithuĩ nĩ tuĩ Ngai mũno tene, twamũĩ mũno, ona mũthĩ andũ acio nĩ maracoka na njĩra nene mũno. Na no Caitani ũkĩe twĩngĩca ithuothe andũ arĩa othe kwanja athuri a Gĩkũyũ arĩa manyararĩte Jesu Kristo nĩ kwĩmena memenete, tondũ Jesu nĩ mwana wa Ngai watũmirwo oke thĩ ĩno atwĩre ũrĩa Ngai endaga twĩke na tũhingie nĩgetha tũconnect na Ngai. No rĩu acio moiga nĩ kĩa Mariamu ithuĩ tũrĩ a Gĩkũyũ kĩu nĩ watho wake wandĩkĩtwo kũ? Jesu arehire watho na nĩwe Ngai hamwe na ithuĩ, na njĩra Jesu ũcio nowe Ngai wa Kĩrĩnyaga. Tũngĩ-connect ũndũ ũcio wothe tũthome watho wa Jesu arĩ we Ngai ũcio wa Kĩrĩnyaga, twatuĩka kĩndũ kĩmwe ithuothe, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. So mũratina nĩguo twaheirwo. Andũ a Mombatha metwo mũnathi, nĩ andũ angĩ metagwo Waruhia metwo Budha, gatiguo nĩo ĩmohithanagia na magongona mao mothe. It is not a sin to take this little. Ona ũngĩrĩa ngima ũkĩria no ũkue na nĩ mehia, nĩguo kĩndũ gĩothe ũngĩrĩa makĩria ũhũthĩra makĩria, anything too much of anything is poison. Ona atumia ũngĩkĩria makĩria ta Sulaimani, anything that you take so much, maũndũ mothe tuĩke na ngerere twĩna wĩyathi ĩno thĩ nĩ mũciĩ witũ tũikare ũrĩa Ngai endaga. Kaingĩ andũ thikũ ici nĩ mareyumĩria makauga njĩrĩga gũthiĩ kanitha mĩaka ta 10 mĩthiru, mĩaka ta 5 mĩthiru, na thĩinĩ wa ĩno spiritual awakening makauga nĩ ndatigire gũthiĩ kanitha no ndiatigire Ngai. No twĩre nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtindĩkĩrĩria andũ aingĩ gũkorwo magĩtiga gũthiĩ makanitha? No roho wa Ngai, kanitha icio na by the way kanitha nĩ ndini, itirateithia mũndũ, ithiĩ gũteithia a clique of a few people. Kanitha ici cia streamline churches he itonga ciĩ kũrĩa igũrũ itũmagĩrwo ses, no cio tiguo arĩ mũbango wa Ngai. Niĩ ndoka na mũtumia wakwa na family yakwa mũkandehagĩra. Actually what happened, maroka gatagatĩ ka Ngai makanitha maingĩ na mũndũ, na Biblia ĩkiuga atĩ no one will come to the Father, no one, ona mũhunjia ũrĩkũ, gũtirĩ mũndũ ũgakinya kũrĩ ithe witũ ũkanau atokĩire kũrĩ. So who is the most important person? Nĩ Kristo. Kanitha high priest wa kanitha nĩ Jesu Kristo. Nowe ũgathiĩ ho
mugatua nĩ inyuĩ mũratwĩra mũgĩtũtaũragĩra maũndũ maingĩ mũndũ akarora roho wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũkamũingata kuo nĩ atũrĩte kuo ndarateithĩka. Kaingĩ ona kanitha iria cirateithia andũ na citeithagia andũ na just that unity tondũ wĩikara wĩ wika na the only place andũ mangĩthiĩ no Ngai ũngĩmanyititha na nĩkĩo mũrogi arathiĩ akambia kanitha wake na ndũngĩmenya tondũ kanitha rĩu ya Jesu Kristo kanitha akambia kwanĩra akaiga atĩ thũ ciaku ingĩrokua ingĩrothira ũcio nĩ mũrogi. Mũndũ wothe ũhunjagia na njĩra ya mũthemba ũcio nĩ mũro wĩna roho wa Ngai ũkarora maũndũ ma mũthemba ũcio ũgeka atĩa ũkehera tondũ Jesu oigaga atĩrĩrĩ enda mũndũ ũrĩa wĩkĩte atĩa wĩyendete na ũrekanĩre nĩgetha wĩke atĩa wagũthwo rũhĩ rũrũ na rũrũ ũcio nĩguo watho wa Jesu Kristo wa kũrekanĩra. Na mũngĩkorwo inyuothe mũhana ũguo by the way gũtirĩ mũndũ ũkagũtha ũcio ũngĩ rũhĩ nĩguo katigwo. So no rĩu kũrĩa ũrarigua nataka kuinukia adui zako nĩngũmanina atumia othe makuiga mangĩrothira mũgatuĩka arogi hamwe. Rĩu ũkorwo na kaba ũkiumĩte kani we wĩna roho wa Ngai na nĩkĩo moimire nawe ũgathiĩ waima kanitha Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ. Menya watho wake wathĩke ndũkerumĩre mũndũ ndũgeke atĩa ũmenye kũu bedroom ona kũrĩa guothe wĩhagĩria kũu nĩkuo Ngai arĩ. So andũ aingĩ nĩmoimire no nĩnjũĩ nĩmegũcoka kanitha-inĩ tondũ gũcoka by a lot of power ya Ngai. Mũndũ wothe amenye kũndũ kũu kwĩna Ngai na kanitha ũcio ũkaga na a lot of healing. Actually ĩtagwo life expectancy. Andũ aingĩ maikara mĩaka mĩingĩ mũno thĩ this time from now on because the real God there will be only one church in the whole world. Na kanitha ũcio nĩ wa Mwathani Jesu Kristo. Nyũmba ciothe cia Ngai andũ othe they will be made to understand that the high priest ũrĩa warutire mwĩrĩ wake ta thĩnjo nĩ mwana wa Ngai wĩke ũguo arenda tondũ ũngĩkĩmuona na maitho. So you relate with him by doing what he has commanded. Na akiuga if you love me do what I have commanded, nothing else. So we should be tondũ gũkorwo tũkĩbundithio watho wa Ngai, nothing else. Ti sarakazi ici tũiguaga cia mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ angĩ mokaga gũtirĩ ũndũ ũngĩ maragia na nĩ ahunjia nene mũno wakanjia kwĩra tũngĩra gũikara mũtumia wega koguo agatumia moragane maũndũ mau mothe nĩ makwĩmenyerera gũikara mũkaguo ti kwĩrwo ũhingĩtie watho wa Ngai gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũkona gwako. Ti sarakazi kanitha-inĩ na kadhalika na motivational speakers na ciũria cia mũthemba ũcio. Yes. He kaũndũ kangĩ ingĩenda kũmenya Apostle. Thĩinĩ wa andũ aya mareyumĩria. Let me give an example na Tashiro wa Auckland. Ũguo ararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ahunjia na athĩnjĩri Ngai. Ũkona andũ he mũndũ tarĩu agwetire akĩyumĩria akĩambia gũcast mũndũ ũcio. As a man of God nĩagĩrĩirwo gũkorwo agĩcast mũndũ rĩrĩa ara point a finger. Exactly. Kĩrĩkanĩro kiugĩte nĩkĩo ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa kuonania mũndũ ũcio ti ndungata ya Ngai. Tondũ ndungata ya Jesu Kristo do not curse but bless. Ũguo peke yake ũngĩmamenya na matunda ona kũrumana na rumana na gũtirĩ ũngĩnyita mũndũ ũrĩa no ũrĩa kĩndĩ mũrĩa gũthia na mbere. Mũndũ ũrĩa na shaitani thĩinĩ wake ucio ararumana na kĩcirwo angĩkorwo na shaitani thĩinĩ wake na shaitani one nĩ agũteithĩka wanyita nĩ ku-activate shaitani kana daimono thĩinĩ wa ciro tondũ mũndũ wothe ũrumanaga ona kena roho mũru thĩinĩ wake irumi icio ndarĩ wika no nake Ngai ahũthagĩra mũndũ o na Ngai na nĩonete ũgĩ wake no kĩndũ ndĩramwĩra Wanjiru tiga kũruma andũ a Ngai. Mũndũ ũcio ararumana mũndũ ũcio ti wa Ngai ena roho wa shaitani tondũ mũndũ wothe ũrumanaga Jesu nĩ aregete na kiugo kĩa Jesu Kristo nĩ kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩ perfect. His yes is yes, his no is no. Ũguo nĩ mũkamamenya na matunda mao ciugo cia kanua na matunda ma mũndũ. Ũguo na ciugo cia kanua cia Wanjiru ithuothe tũrĩa Ngai no tũikirio kĩoho-inĩ shaitani nĩ atuohete. Ũguo no mũndũ wothe ũrogekaga rĩ niĩ ta nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũroga thĩ ĩno ona mangĩnyitana othe because I know I am a perfect man. Niĩ mũtumia angĩngeria ngwe magĩrĩ-inĩ ma mbeca itingĩngeria ndĩna mbeca ciakwa na ndutaga wĩra ũtukũ na mũthenya na ngaruta gĩcunjĩ gĩa 10. I am a perfect man. Andũ moigaga gũtirĩ mũndũ perfect but I'm an example of a perfect person. Na nĩkĩo Ngai ahota kũnyonia. That's why I'm relating with God. Tondũ nĩ ndĩreka ũrĩa anjĩrĩte. Nĩ we ũrarumana ũguo rĩu wanjĩra mũndũ ũcio ũracokia na nĩ ngũkũroga nĩ ndambararia ũcio nĩ ndungata ya shaitani. Toguo ndamwĩra the whole world nĩ religion tondũ shaitani ehĩtĩte nĩ akahenia thĩ yothe no ihinda rĩa shaitani nĩ kinyĩte mũthia tondũ Ngai nĩ ambararĩtie andũ perfect mekuo thĩinĩ wa bũrũri ona bũrũri ma nanja he andũ aingĩ mũno ambararĩtie na ũrĩa Ngai ekwambia gwĩka Kenya ĩno tũrĩ
ucenjia thĩ yothe perspective, and God will give directions of the way he is going to be ore ku worship thĩinĩ wa nyũmba ciake nĩ andũ ake, tondũ andũ ake othe nĩ caitani wa maire na maire atia gwĩkĩra ndaimono thĩinĩ wao. So andũ ma worshipaga, they do according to the way they are influenced nĩ roho ũcio. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wa gũkua roho wakwa niĩ ndĩ John nĩ spirit, roho wa araika arĩa matũmĩtwo kuma igũrũ makĩrekio gũkũ thĩ nĩo matungatagĩra caitani. Na andũ aingĩ ithuĩ most of us tũkuĩte maroho macio no gũtirĩ mũndũ ũmenyaga. Rĩu ona andũ acio othe arĩa me harĩa kĩgongo, mũndũ wothe wĩhagia mũhunjia wothe wanatharania, mũndũ ũcio automatically ena roho wa caitani. Ona amwĩra atĩa kana atĩa, na nĩo mathiaga makanjia kũruta andũ magongona thĩinĩ wa ndini ciao. Yes, exactly. Yes, Apostle. Rĩngĩ mũndũ angĩenda gũkwarĩria angĩkũnyita atĩa hihi? Okay. He andũ aingĩ mũno makoragwo makĩnjĩra ndĩmahoere, na nyendaga kwĩra andũ ũhoro wa ma. Hingo ya gĩtambaya kĩa hekarũ gĩatũkanire, mũndũ agĩrĩirwo gwĩtwara mbere ya Ngai. Na niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ũka kanitha-inĩ witũ wa ũthĩrũ, living in the truth ministry corporation, deliverance yaku na wega waku wothe ona ndingĩgũteithia wĩ kũnene, no wĩ kanitha-inĩ woka mũthenya ũcio ũke ngũbundithia watho wa Ngai. Calling yakwa nĩ very simple, thiĩ thĩ yothe teaching making disciples nĩ arũmĩrĩri, na arũmĩrĩri magĩrũka kanitha-inĩ wa Kristo ũmabundithie maathani makwa, watho wakwa, twĩbundithie hamwe. Na Jesũ akiuga atĩ na ũrĩa mũnene gatagatĩ kanyu akorwo nĩwe mũnyinyi. Mũndũ angĩnyenda nĩ oke gũkũ kanitha-inĩ, tũcemanagia thaa 3 rũcinĩ every Sunday, nĩyo twatuo nĩyo Sabbath itũ, tugakorwo twĩna worship service ya 30 minutes, tugacoka tugakorwo na Bible study, very powerful, very important, between 9:30 and 10:30, and then the main service kumia thĩinĩ na nuthu kinya thaa 7. Thaa 7 tukarĩa lunch kana tukanyua cai kũringana na indo cia Ngai iria ciĩ gũkũ. No nginya tũrĩe kana tũkĩnyue. Twarĩa thaa 8 athuri maikaraga kando makaria cia athuri, toto tũkĩnyua mũrati na sade mũthenya no maũndũ maitũ mohiki na makatharika tũkĩnyua mũthenya thaa 8, na atumia magaikara hamwe makaria cia atumia magateithania, na youth magaikara hamwe na tũgeka. So I usually nyendaga mũndũ eke ũguo, oke kanitha-inĩ gũkũ mũthenya wa Sunday, to ti gwakwa, nĩ gwa baba witũ ithuothe, na twĩna mathaa mau mothe makwanania mũndũ ũrĩa ũngĩ. And that's why I welcome Uthiru Corporation hakuhĩ na Roma School. Yes. Thank you so much. Muthikĩrĩria twende Ngai na mũikare mwĩharĩirie. Niĩ ndũmĩtwo ta Johana, na ũrĩa Johana atũmĩtwo nĩ ũndũ wa gũciarwo kwa Mwathani Jesũ, na niĩ ndũmĩtwo nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria Mwathani Jesũ agĩũka kũriũkia kanitha wake, kũriũkia tũrĩa Ngai ithuothe tũrĩte nĩ ũndũ wa akatũnyĩrĩrwo nĩ caitani nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Karibu sana kanisa letu la Lead Team Church, Living in the Truth Ministry Church. God bless you all. Amen. Amen.